kuma rĩrĩa tumatuire kuhurwo kuria Oromoran na kuria Socian nĩ ũndũ ũkoretwo ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno makĩria, na ngĩanjia kwĩyũria nĩ atĩa tũngĩnyitithania andũ aitũ na harwethire. Nĩ tuonete thirikari ĩrehete jeshi, ĩkarehe borithi na thigari nĩ nyingĩ mũno makĩria, no nginya ũmũthĩ ũkũrĩo mĩgũnda itũ andũ matarĩ maracoka, thoko citũ itirĩ irahingĩka na andũ maraikara na guoya nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũrĩa tũriganĩte mũno nake makĩria nĩ atĩrĩrĩ, o nĩ metĩkĩrĩte thayũ thĩinĩ wa Laikipia. Tuikare thĩ na athuri a Pokot, tuikare thĩ na athuri a Samburu, tuikare thĩ na Agĩkũyũ arĩa mekuo, niguo harĩa hanini hatigarĩte rĩ ha maĩ na mũtu-rĩ, tunyitanithie andũ acio othe hamwe, tuĩke mũcemanio na athuri, tuĩke mũcemanio mũnene mũno wa raia, niguo mũthenya ũcio rĩrĩa tukarĩkia mũcemanio ũcio-rĩ, mũndũ wothe acoke mũgũnda wake, ona arĩa morĩte, ciana itathiĩ thukuru icoke thukuru-inĩ, thoko icio ihingũrwo na maica maitũ mathiĩ na mbere, gũtarĩ kuwa nĩ mũthigari ũratũma tuikare nyũmba citũ, ni tondũ tuiguanĩte gũikarania hamwe. Kama hatuna watu hawezi ishi kwa amani, kura tutapata wapi jamani? Na ni ukweli yale amesema. Wakati mimi nilikuwa mbunge 2013 mpaka 2017, hakuna Mkikuyu amepoteza maisha hata moja. Na kama kuna wale anasema uongo, tukifika kwa hiyo mkutano, kwa sababu tutapanga mkutano ya Wapokot, warani ya Wapokot, warani ya Wasamburu na vijana ya Wakikuyu, tukae pamoja tujue tuko na shida gani.